maria tukuhaririirie inoro hwaine. These people being abducted, if they are suspected of even committing the worst crime, murder or terrorism, though they should be brought to court and charged. They should not be held incommunicado. Atongoria na ateteri ihoto cia muingi gukirira thirikari ni kuigucia gutuithania kiriga kia unyitani wa migwate. We cannot and we must not allow such a situation to persist any longer. The Constitution is clear. Governance must be continuous. Institutions must function effectively, and the rights of Kenyans must not be held hostage by uncertainty or unnecessary delays. So it is crucial to ensure a timely and efficient execution with efforts to shorten the timeline where possible. Kamite ya guthura makomishona IEBC kurio ihike gukinyaniria wira wao na waragania. Munini wa President Kithure Kindiki gukirira Gachagua akimuria tige uteti amune ihinda ria gutungatira muingi. Na atumia Sorai mwena wa Rari kuria thirikari igirire gutuithania ndugamano ya mugunda wa Oljorai. Mwehoko wakwa na watidia thayo ari ni tariki 31 mweri wa Januari muthia ni agithirerekera tondu muthi ni gatano ka muthia na undu umwe na thiko ya muico ya mweri uyu wa Januari ngehoka na watidia thayo aningi urari na kiumia kiega muno makeria na ihinda ria gukurehera mohoro ikiraka rito ria mohoro mathe mwinoro hwaine ngigutongoria jitagwo Gishimu Joseph na tugukorwo tugiteithania wega na Lizi wa Ngari niwe mwathiriri na njira ya ciiko na kuoguo riu na ukorwo kiaraniria hamwe na ithui. Tukiambiriria ni ati minista wa utungata wa muingi Justin Muturi horondo umwe na ari na ciugo ndito riu ni akomithitio nyitani wa migwate na oho kwendekithia kumbogwo wa kamiti ya mwanya ya gwethera kihonia thina uyu mwena-ini wake mucirithania munene Martha Koome augite ati kungikinyanira ati mundu ni ahetia afatie gucirithio kiwatho no ti kuherithio nja wa watho kana hihi kurutwo muoyo. Miario ria ningi nyititwo mbaru ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula mamokite orere mere ya anake eri na aria ni hari ana na aria manyitirwo migwate mwena wa Murorongo Dithemba mwaka muhituku riu ironekire guku eri matire maramenyeka kuria mari. Gitonga wa Boy no uratwambiriria na ripoti yo. Minister wa utungata wa muingi Justin Muturi oretie thirikari kurugamia mihango yothe na kwerekeria mahinya mayo hari kunina ciiko cia unyitani migwate na oho kumba komishoni ya mwanya ya guthurima na gucokia ciuria iria ithiururukiirie ciiko ici. We sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This must be something that we must take to the next level, where we must involve in a commission of inquiry, which must include people from all sectors. Makiaria mari nyumba-ini ya kuiga miri ya Nairobi, Muturi hamwe na atongoria na ateteria ihoto cia umundu ni morotete thirikari makiurania kurathire atia miri ya anake eri haria na aria maranyititwo migwate mwena wa Murorongo Dithemba hituku ironekire o riria munene wa borithi Douglas Kanja na wa DCI Amin Mohamed marathitwo mekinye igoti-ini na gutariria kuria anake aya mari. In court, that's the time a message came that Justice body is here, and when we came here we found the way the bodies which were unidentified were following each other. Cannot be told that the police do not know. Our police is known to be one of the most efficient in this region. Nake speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula arenda thirikari ethuthurie ciiko icio cia magigi na ageria andũ ngero matacokerio makinya. Office of DCI, the office of DPP and internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead. Mwena-ini wake mucirithania munene Martha Koome
nĩ akomithetie ciĩko ici, akiuga bũrũri wa Kenya wathagwo na watho na kĩhoto, na kũngĩkinyanĩria mũndũ nĩ ahĩtia abatie gũcirithio na watho. We have the Constitution, we have other statutes, the Penal Code, the Criminal Procedure Code, which define every crime. So these people being abducted, if they are suspected, they should be brought to court and charged. Family cia anake ere Stephen Kavingu na Karani Mwema ithiĩte ona mbere na kũgirĩka gũkũ makĩenda kuona endwa ao gũtekũmakania marĩ muoyo kana nĩ akuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ndeto tũgĩkoretwo twĩ nayo gwa kahinda ĩrĩa thiĩte na mbere na kũrehe ciũria nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nelson Makanda rĩu nowe ũthurĩtwo gũtuĩka arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gwetha makomishona a ABC, agĩthurwo thutha wa amemba angĩ erĩ kwĩhĩtithio ũmũthĩ nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, ũrĩa ugĩte atĩ gũkorwo bũrũri ũtarĩ na komishoni ya ithurano ya ABC nginyagia rĩu nĩ mũgarũ wa watho. Makanda rĩu nowe ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ningĩ yũmbĩtwo nĩ President William Ruto, no ĩgĩtetio nĩ mũng'ethanĩro wa Azimio na njĩra nene. Ikuo Wamboci na Ken riboti ĩno. Muthia kamĩtĩ ya gwetha makomishona erũ a komishoni ya ABC nĩ ĩrĩkĩtie kwĩhĩtithio yothe thutha wa amemba angĩ erĩ kwĩhĩtithio ũmũthĩ na rĩu gũturanĩra na amemba mũgwanja arĩa mehĩtithirio kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ. I, Fatuma Saman. I, Caroline Kituku. Akiaria igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia erĩ acio, mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte gũcerithĩrio gwa komishoni ĩno nĩ gũcerithĩirie wĩra mũingĩ wa komishoni ĩyo arĩ hamwe na ũgai wa mĩhaka gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Because vital functions such as boundary delimitation, voter registration and by-elections have been stalled. Even more concerning is the absence of a duly constituent commission has denied some constituencies and wards their fundamental right to representation. Oho Koome akiuga gũkorwo komishoni ĩno ĩtombĩtwo ũmũthĩ ũyũ nĩ wagarari wa ihoto cia Kenya, ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire kũheo kanya gũthegea makĩria. We cannot and we must not allow such a situation to persist any longer. The Constitution is clear. Governance must be continuous. Institutions must function effectively. Nakĩo gĩkundi kĩa ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ gĩa Uchaguzi Platform nĩkĩũrĩtie kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo nĩguo gũtabania mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ya ABC gwĩka mĩtũkĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Crucial to ensure a timely and efficient execution with efforts to shorten the timeline where possible. And that is something that I think Kenyans will be very happy about, if the select panel, if they can be able to do their job within the shortest time possible, but do a thorough job. There have been cases of corruption which continue to persist, which have been reported in this process where people are trying to replace their lost IDs. There have also been challenges which have been noted, particularly in the very laborious security vetting that is sometimes undertaken when those residing in border counties. Gũkĩrĩ ũguo, Nelson Makanda nĩ amũrĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya gwethana na komishona aya IEBC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya arũgamĩrĩri a kambuni cia maĩ ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ mamenereirie na njĩra nene rũhonge rwa ũramati wa maĩ rwa Warma, nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kwagarara itua rĩa igoti na rĩrĩa rĩarũgamirie ũkinyanĩrio kwa mawatho merũ marĩa mendekithĩtio mwaka wa 2021. Kũratuĩka atĩ Warma rĩu makoretwo magĩkũra mita cia maĩ ma project ici, ningĩ kũmahũra faini nene, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte imwe cia tabarĩra ici kũremwo kũhe mũingĩ ũrĩa ũnyuaga maĩ macio kuma ndobori-inĩ ciao. Charles Gĩkunge wa Kariũki akoragwo kaunti-inĩ ya Kiambu. Kambuni cia maĩ iria ikoragwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũingĩ matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ iremetwo nĩ kũnyotora aikari thutha wa rũhonge rwa kũramata maĩ Warma kũmagagia. Agatwĩra twĩkĩre mita smart meter o ĩrĩa ĩmwe ĩroima 200,000 na rĩu project nyinyi ona ndĩngĩona mbeca ta icio, ona ũrĩa kwĩna mathĩna nĩ ũndũ wa thitima,
gutiri hingo mbeca ta icio ingioneka iwe ngi marathi na mbere makoiga ati ungi permit yaku igi expire mara gwitia ngiri 25 o mweri ningi makoiga ati renew permit utigitie mieri 3 kuringana na atongoria a ngwatanĩro ya ahũthĩri a maĩ marĩa marũgamagĩrĩrwo nĩ mũingĩ marauga Warma irathingatithia mawatho marĩa marũgamirio nĩ igoti na marĩa mũingĩ ũtakuruhanirio magĩtungwo ũndũ ũrĩa ũng'arĩtie mĩberethi ya mbombo ici matũũra-inĩ. Tondũ na thirikari oigire atĩ twaugaĩtwo tukarĩrĩria mawatho magakorwo o nĩ twetĩkĩra ona ithuĩ nao thirikari nĩetĩkĩra tukaiguithanĩria na matũyokire tũiguithanĩrie koguo twetereire igoti rĩtue tuikare thĩ tucire tutiregete gwathĩka tondũ ithuĩ tũrũgamĩrĩire maĩ kahinda kanene ta rĩu gwitũ kwĩna andũ matangĩhota gũcoka rũĩ-inĩ akũrũ na koguo ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũrengerwo maĩ nĩo nĩ tũrũgamĩrĩire maĩ macio kahinda kanene meterere igoti rĩtue nĩ tũgatĩa watho wa igoti. Kwa ihinda rĩrĩ maabitha a borithi a kũgitĩra tabarĩra cia maĩ na obitha a Warma maraingĩra kĩahinya kũrĩa ndobori cia kũhe maĩ mũingĩ irĩ na kũrutania mita cia maĩ na gũthinga mbombo ici magĩthing'ĩrĩria mawatho marĩa marũgamirio nĩ igoti gũthingatithio. Maroka makabunja tondũ ona megũka makabunja makaruta mita ĩrĩa main harĩa bohoro-inĩ na magacoka magakwandĩkĩra maũndũ meho atĩ ũthiĩ obici kwao na igoti nĩ rĩarũgamirie rĩkiuga maũndũ macio matikathiĩ na mbere nginyagia rĩgatua matua mayo. Rĩu arũgamĩrĩri aya arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ marenda Warma gwathĩkĩra watho wa igoti nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũtungata wao. Uguo population ya Kiambu ĩigana kũngĩtuĩka ithuothe nĩ twa borehole ciothe nĩ ciatuĩka nĩ ciathũkio atĩ itingĩruta maĩ tũraria ũhoro wa about 60% ya population ya Kiambu koguo tũraria ũhoro wa andũ milioni na nĩo kũngĩtuĩka ũguo nĩguo gũgũthiĩ atĩ maroke rũciũ marute matekũruta wĩra ũngĩ nĩ kuga Kiambu nĩ twakwama gũtingĩkorwo na maĩ. Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ĩno kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maregete kwaria na andĩki a mohoro makiuga cira wa kĩrĩa maratetio ũrĩ igoti-inĩ. Matie watho wa igoti tondũ ona watho ũcio makĩreha matiarehete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tukima hwege kuga wa Kariũki tũgũthũkia nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa anyitĩte mĩhonge-inĩ cia marĩa matũrigicĩirie ũgendi oro ũndũ ũmwe na mĩtitũ rĩu nĩ mathingatĩtwo gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria kwandĩkithio kwa ngathĩti-inĩ ya thirikari iria rĩa Olborosat kũndũ kũgitĩre itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria mĩhang'o ya kũrigitĩra oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra nyamũ iria cikaraga thĩinĩ wa maĩ-inĩ macio. Ĩno nĩ mĩario ĩrĩa ĩrekereirio nĩ atongoria matiganĩte kuma mwena wa Nyandarua na arĩa rĩu matabanĩtie woko ya kũmenyithania bata wa kũgitĩra iria rĩrĩ rĩa mũmwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mwandĩki witũ wa mohoro etagwo Peter Mwangi kuma kaunti ya Nyandarua. Wĩgwatĩri wa ndere cia iria rĩa Olborosat ũrĩmi ũtarĩ na kĩharĩro o ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩtĩ ya mĩnyua maĩ nĩ mamwe ma mathĩna marĩa maragiria ũtũũro wa iria rĩa Olborosat na kũiga hatĩka-inĩ mĩtũrĩre ya nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ. Vile Lake Naivasha inafanya biashara, hata hii lake yetu inaweza fanya hiyo biashara, lakini tuko na challenges kidogo. Ya kwanza iko hii maneno ya encroachment, na ndio sababu tunakuwa na shida ya human wildlife conflict, kwa sababu sasa hapo hippopotamus wanakosa chakula, ndio wanakuja kuingilia sasa mashamba yetu. Kwa hivyo hiyo encroachment imeumiza hii lake sana. Let this be a turning point for Lake Olborosat. We must move beyond conversations. We need urgent action. Gesema kitu ambacho ni important sana ni marking the boundaries of this lake, kwa sababu imekuwa elusive for a very long time. And with that, what you are pushing for is gazettement of the lake as a national reserve.
Urugamĩrĩri wa thirikari ya Nyandarua hamwe na anyiti itemi angĩ maugĩte mathĩna maya matũmaga gĩkĩro kĩa maĩ ma iria rĩrĩ kũnyiha, ũndũ ũrĩa rĩu ũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo kũrĩgitĩra. Gũkĩrĩ ũguo, magĩtabania moko ya kũmenyithania bata wa kũgitĩra iria rĩrĩ thĩ yothe ĩrorete gũkũngũĩra mũthĩ wa itomboya tariki 2 mweri wa kerĩ, thirikari ĩrahinyĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gwĩkĩrĩra tabarĩra cia ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria kũgucĩrĩria mbura na gĩkĩro kĩnene. Ahimiza wote wananchi wote ambao wana surround hii lake tuwe part of the change ambayo tunaleta hapa Lake Oroborosat. Hata kama ni miti 2 unapanda, hata kama ni miti 3, hata kama unasaidia kuvuna mofao, ukivuna hiyo eucalyptus, wacha tuweke mti mzuri. Ni iria rĩrĩ rĩakinyĩte mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo tũrageria kũrĩtetera, tukageria kũrĩkĩra nginya kũrĩ gazette rĩtuĩke national reserve, na nĩgetha rĩtũteithĩrĩrie kana rĩtũteithagie ona ithuĩ taikaria matũra maya. Tuko na furaha leo kama Kenya Wildlife Service kushirikiana nyinyi ndio tuweze kuhifadhi ziwa letu kwa manufaa ya wanyama na wananchi watukufu wa area hii. Tunapanga siku moja, tumeita all the tour operators in the country, tukishirikiana na serikali kuu, we'll have a tour of Nyandarua, the big 5. So hivyo ndivyo tunafanya kujaribu kupromote hii ziwa na pia ili investors wakuja hapa. Ngiriboti ya Inooro TV kuma iria-inĩ rĩa Oroborosat, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Aya, tukiume kũrĩa mwena wa Nyandarua, nacio ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri no cithiĩte na mbere na kũgũmĩra matũũra ma Mũtomo oro ũndũ ũmwe na Icaweri Gatũndũ ya mũhuro. Ũici wa mahiũ mĩciĩ-inĩ ona gwata ningĩ thĩinĩ wa matuka ũkĩrĩkana gwakĩrĩria ona makĩria, na rĩu aikari makiuga ciaigana nĩ ciaigana na mekwenda magitĩrwo. Werũ wa Mwangi ena ndeto ya makĩria. Kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ mĩciĩ na biacara nĩ gũthiĩte na mbere na kwagithia aikari matũũra ma Icaweri na Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro thayũ. Aikari makiuga rĩu makoretwo magĩikara na hahũ nene nĩ ũndũ wa ciĩko ici cia gũtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda. Eunice Nderitu akiuga atĩ waganu ũyũ wĩhĩrĩirie no kĩrĩro kĩao gĩtigana kũiguo. Ũcio wambĩtie gũkũ mĩciĩ-inĩ itũ, tũkoretwo na anake maraiya andũ mĩkorobia, makaiya ngũkũ, mbembe cigĩkũra ũguo cigakohorwo, marigũ, azin wameanza tu kwa mashamba, magacoka makaiya ngũkũ. Haya, magacoka nĩ maiyaga nginya mbũri magĩcithĩnjaga, tũtikĩũĩ kũrĩa itwaragwo. Na hizo complaints zote tumekuwa tu tukisema wea tutire tuona mũndũ wa gũtũteithia. No, biacara yothe irahana ta kwĩyũkĩrĩria iroka ĩkahatwo na mwene agatigwo ekonotete. Ya ica ikuhĩ harĩ kũiywo gwa kĩrabu Hwaĩ wa ira, aikari makiuga atĩ ũici ũyũ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ amwe ya aikari ta ũrĩa Margaret wa Mũbu na Ruth Wanja maratarĩria. Oya, nĩtũ bifĩrwo security na kũgĩa na night patrols nĩgetha tũgĩe na security. Ng'ombe nĩ tũthamĩtie, mbũri nĩ tũthamĩtie, ona ngũkũ tũgaikara nacio nyũmba nĩ tondũ wa ũrĩa iraiguo. MCA wa wadi ya Ng'enda Joe Kĩgara akiuga atĩ ciĩko ici cia ũici wa mahinda kwa mahinda nĩ cicoketie aikari a Mũtomo na Icaweri thutha kũndũ kũnene. Na nĩ tũga thigari iria cia Mũtomo, ũndũ wa mbere gũgĩkinya rũciinĩ tũkorwo na andũ erũ, na ũhoro ũcio tũtiracirĩra, ti ũhoro wa gũtinda tũgĩcirĩra, na ngwĩciria nĩ twetĩkanĩria. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa komishina Gatũndũ ya mũhuro Rose Chege, augĩte nĩ marĩkĩtie gũtacũkia makinya na mwĩkũĩrwo ũmwe wa ngero icio nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Rĩrĩ maabitha a DCI mathiĩte na mbere na gũtabania ũthuthuria, aikari makĩũrio kwaga kũhithĩrĩra ekinaĩ amu marĩ o mũingĩ-inĩ. Tulikuwa na breaking kwa duka last week and this week, na katika uchunguzi wetu tumekubaliana wakora na wezi wote wako hapa Mũtomo. Wezi ni watoto wetu, wezi tunaishi nao hapa ndani. So tumekubaliana kwamba watatupatia majina, watashirikiana na sisi tukiendelea na uchunguzi mpaka tuwapate ni akina nani. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegio Werũ, koguo aici no aikaria kũu no marĩtwa tu na mathuthurio. Tabetĩkĩrie o hanini ikereka rĩa mbere thĩinĩ wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ndũgathiĩ kũraihu, twenda twambe tũguthũke kũrĩa Marigiti na ithuĩ tũkĩone kĩndũ.
ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wina mubango uriko wa mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE murehe Aberdare Technical College tumuthomithie kothi cia diploma na certificate. Twina kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, computer studies, media studies, electrical and solar installation, building and construction, plumbing, business and accounts na driving. Nitukoragwo na mutaratara wa kuriha fithi kahora kahora ukiriha ciringi 3,999 o mweri. Turemita 300 kuma Karati na barabara-ini ya guthie Nairobi. Thimo ni 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 3 wa Februari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makenyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dreamland and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Uko na mimba? No, it's just noning. Kunona sababu ya mafuta kukura. Tuauru tiu toni kwanza gukinya December. Ndigwa uri andu arenge mauga ndenda gutwarira mamikina. Ndenda guthikwe mami riu waigu kaigua uru. Negatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra tũthiĩte na mbere wega mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Munini wa President Professor Kithure Kindiki riu nĩ erĩte ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu ũrĩa nĩ Rigathĩ wa Gachagua atĩ thirikari ndĩrĩ na kahinda ga gũkorwo ĩgĩkuruhania na ũteti, akiuga atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrutĩra Akenya wĩra. Kindiki ũrĩa ũthũrimĩte waki wa barabara kũrĩa mwena wa Kieni ya ithũĩro na ningĩ kũrugũria ũtambia wa thitima Kieni ya irathĩro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arauga atĩ nĩ ihinda rĩa thirikari rĩu gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thutha wa ũtonga wa bũrũri kugashira. Kwa sasa hivi serikali inajihusisha katika mambo ya kutatua mashida ya wananchi. Rais na wale wote tunafanya kazi katika hii serikali hatuna nafasi ya ugomvi, ya fitina, ya vita. Tunataka tuhakikishe hii miaka imebaki kidogo tumesukuma mabarabara, tumesukuma maji, tumesukuma stima, tumesukuma ajira ya vijana wetu ili nchi yetu iwe mahali pazuri. But it is irresponsible for us to engage in politics now, because if we engage in politics now, the people will suffer because service delivery is going to be disrupted. Aya, na tukimulika riboti ĩngĩ ha nĩ atĩ igongona harĩa mahoya magucakaya na kuririkana mũtũrĩre wa mũtigairĩ Kanja wa Rũrũ nĩ rĩtabanĩtio kanitha-inĩ wa Rejoice Baptist na kũrĩa andũ a bamĩrĩ yake oro ũndũ ũmwe na arata matiganĩte ta mũndũ nĩ mamũgwetete ta mũndũ ũrarĩ na ngoro nene, mwendi wa andũ, mũkeni oro ũndũ ũmwe na mũheani. President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru wa Kenyatta na ũrĩa ũrarĩ mũrata wake wa hakuhĩ nĩ amwe arĩa manyitanĩire na kũgathĩrĩria itemi rĩa bata rĩrĩa Kanja anyitĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre na thiriti yao ya makĩria ma mĩaka 40. Wangũi wa Mwangi nĩ egwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩu aharĩria riboti ĩno.
Kanitha-inĩ wa Ridgeways Baptist muthenya wa Jumaa, andu a nyumba na arata a mutigaire Kanja wa Ruru uria wakuire tariki 23 Januari magomanite igongona-ini ria mahoya makuririkana muturire wake. Uturo wake wa miaka 67 ari mwana wa keri wa mutigaire wa Ruru Kanja ucoretwo na ciugo iria munanite ta mwana wa mwanya hari aria maraciaranirwo nao ari ni hamwe na Wachira wa Ruru murugamiriri munene wa Royal Media Services. Kanja was never one to be confined to a single path. His entrepreneurial ventures extended into Flow Plant Limited, specializing in high-pressure industrial cleaning, and Tingatuni, a logistics and transport company. Even media piqued his interest. He served as general manager of STV and was chairman of the Media Owners Association, and later a key figure at MediaMax. Always in search of new challenges, he even delved into farming. No ciugo cia mutumia wake Neri na ciana ciake Jerry na Waruru nicio itarĩirie na kinyi warie wa ngoro na wendo wake wa mwanya kuri aria ahakuhi nake na aria arekereire gikeno kiao nginyagia thiku ciake cia muthia. We've lost a gentleman who was a melody for me. A man who turned life into a song, a joke, a connection. He was a husband who loved fiercely, and a father who cared deeply. As I started my family, your support meant the world to me and Carol. Seeing the joy, love, and pride as you held your granddaughter, Nyanjao, is a moment my family shall cherish forever. We had some good times, and we had some not so good times. There are many questions still left unanswered, but I guess it was meant to be. I really think my dad was the king of nicknames. He always used to call me darling, so before I'd go to bed or go to school, you'd hear he call me. But something I've realized about myself is that it takes a man to be a father, but it takes a special man to be a dad. And Kanja Roro was my dad, and I was his darling, his best friend. Ni uhoro wikiritwo uira ni muru wa nyina Wachira wa Ruru agitariria ona thengia wake kurwara mweri-ini wa Dithemba acagurire kwaga kwiciria na agikirira ukinyaniria wa mucemanio wa family thiguku-ini ya Christmas. He seemed to be on a mission to make everyone around him happy. Kanja was especially big on family, constantly checking on everybody and finding every excuse to host us at his Ridgeways home. Acoka thibitari uthuthuria wekwo wonekire ari na thina wa ini na family yake igitua athie India akarigitirwo kuo. No na thengia wake gukorwo ni eritwo ni ndagitari ari na kansa ya kurite ndari mundu werire o nginya rĩrĩa riboti ya madagitari India yahithuririe. It is said that men believe that they are expected to be strong, always in control, never showing weakness, and would rather suffer in silence. That is why there's a very popular saying in Kenya, mwanaume ni kujikaza. And that's what Kanja did. Kanja alijikaza. And he didn't need to. He should have opened up. Murata wake wa hakuhi Gari Maheu uria mamenyanire nake mari kirathi gia keri thukuru-ini wa Thogoto na ria mathomire hamwe nginyagia A-levels thukuru-ini wa Renana nake agitamburukia uturo wao hamwe wa miaka 60. We soon found out that we were very similar in many ways. We loved to have fun. We were mischievous, naughty, daring, spontaneous. We would literally do anything for a good laugh. The punishment in the school for light offenders was no orange juice for a week. Medium offenders, no orange juice and no cocoa for a week. And the maximum sentence was no juice, no cocoa, and no supper. Kanja and I were permanently on maximum punishment. Ndogo yao yathire na mbere o nginya thutha wa thukuru makiruta wira hamwe na makiigithia hamwe na gwakinya ni ihinda ria kugia family magitirithania na gutire uraumaga ungeikinya. Kanja was the first to build a lovely home and he called it Kwa Nyina wa Njeri. He also built a man cave and called it Tiririka because he enjoyed the sound of the Ruaka River so much. Tiririka became my site office when I started also building Kwa Nyina wa Mushoki,
And like him, I incorporated the man cave idea. Every Friday, I come from Dondori and Ruth Kanja used to call me, Weha, where are you? I say, fly over, or wherever. And he would then say, tell me when to get to Dedero so I can light the jiko. I have a very nice steak I found, and I know you like it. And every Friday, it was the same. By the time I get to Tarika, there are 3 or 4 friends. They are or his cousins, or his neighbors, or in-laws, and he was ever the gracious host. Kanja arari na kiheo kia mwanya gya gutuma urata na kuurimira mbica iria icoretwo wega ni president wa kana Uhuru wa Kenyatta uria mamenyanire nake miaka-ini ya 80 mari bururi-ini wa Amerika. We are here today to both mourn but celebrate a man who was a dear and close friend to many of us. Macoka Kenya mathire mbere gutuika arata na riria Uhuru aigerire utetini niwe wari agent wa kurangira kura ciake. Augite wathanini wake wa miaka 10 thiriti yao ndiacenjirie muthenya ona umwe. As you've heard, he had a nickname for everybody. Me, I was always, Baba, how are you doing? Like any of these memes, munaziita nini hizi nazunguka. The one that showed me in the worst light, you can guarantee Kanja would forward me. Utaramu wake wa gucina nyama ni undu uganitwo ni aria othe mamui aria matarainie kana managomana nake na ni undu arahuthagira gutuga aria othe maraceraga gwake mucii. Munini wa chairman wa Royal Media Services Gathoni Macharia ni atongoretie kambuni ino gucakaya hamwe na Wachira wa Ruru kuhitukira ndumiriri iria iheanitwo ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa mohoro Linus Kaikai. Go through any page of the booklet you're holding and see what Kanja is doing. What is he doing? Please do it in his honor now. Because there's something that is said about a smile. A smile automatically makes you happy. It stimulates elevated levels of feel-good hormones and endorphins. A smile, you smile and the world around you shall also smile. Mutigaire Kanja wa Ruru ataririo ta mundu urari ngoro nene mutugi na mwiheani kuri andu a family yake na arata ake na uria itemiri yake miturire-ini yao itangiriganira. Mutigaire agathikwo rucio kwao Chaka county-ini ya Nyeri. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha-ini wa Rejoice Baptist, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui-ini undu wa riboti tugigicunga muhera ni undu wa tumahitia tunini twa maritwa no thaa 3 tugugikorwo tugikurehera na njira iria ikigwete na guku kuma kuri kambuni ya Royal Media Services tugagituma ndumiriri citu cia macakaya kuri murata na umwe witu. Kwa ihinda riri twikirie o ringi. Ukaone TV ne kundu kwi hahama no uria gwi guthaka guku ni kupuragia kuretwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti ya buhi kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi kwina mai na thitima na tamaka taito ciirindi tine thogora naguo kwagira thoma namba 0704 00011 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Pragia, ndagũteithia atia? Ona twĩ haha nja. Oh. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na wabless bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447.
we nyamu ya githaka we ndienda stress stage ojire saidi marata diko masai marata ni makudira masai nyamu eno ya githaka ugabangira atia na ni uheagwo indo ciothe guku he wagithi ni ubangire mbeca ciakwa mdosi wako ngimenya wewe muira wa ndegwa mapesa ri ego ikate think about it. wearerie kuigwa mogithi wa kuinekereria kiumia ugitelefone Joy wa Macharia na DJ Mac George tugikurehera aini gothi na nyimbo mwaki cia mogithi Rosia okera Kenya maheru oyo digerekio na giura ya maru Mogithi Night Show thini wa mutambo wa Inoro TV na Inoro FM thaa 4:30 cio tuku nginyagia thaa 7 tugikurehera mwago utangitigiria imwe kwa imwe thini wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa tukahitukuo ni mwago uyu utari wona. See you on Friday. See ya. Mogithi Night Show weekend ya kuyajagia haha. nĩ ngatho no gũthiĩ na mbere ũkĩroragira Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ngatho nĩ we nginya ũratwandĩkĩra njĩra-inĩ citũ ciothe wambĩrĩirie na Inoro TV Kenya Facebook kũrĩa kwa X namba itũ ya Ethemethi tũgacokia ngatho thikũ nyinyi kuma ene shares a mũgũnda wa Rarinya Kenyua ũrĩa ũrĩ mwena wa Oljorai Gilgil rĩu kũhũndũrwo o rĩrĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra ici igai rĩao rĩu maroria thirikari kũmahe ũgitĩri na kũrutũrũra arĩa othe megwatĩire mũgũnda ũyũ kũringana nao nĩ mareciria atĩ kũrĩ na njama ya kũmatunyũkithia mũgũnda ũyũ wa ĩka ngiri 8 ona thutha wa igoti ũtuithania cira atĩ na gwathana atĩ no megwatĩre mũgũnda ũyũ na thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Ota ciana cia Israeli mĩaka 40 werũ-inĩ ene shares a mũgũnda wa Rarinya Kenyua matirĩ megwatĩra igai rĩao rĩa mũgũnda ũrĩa ũrĩ Oljorai Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru. Kwene amethere kuria meguthie matweherere mugunda witu gikeno gitu gicoke to turia maku muno ni undu wa gucokithio andu akuru anyinyi tugatinda tuhuteire girigiri twetereirie gutonya mugunda na thigari gitumwo ikigiria tutonye kwenda gitumi tondu acio marimaga magiriire guturiha kurima migunda itu mwaka vote marimaga na ithu twina thina kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ene shares aya James Kahea rĩu mehokete thirikari nĩ kũmateithia kweheria arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ na kũmagirĩrĩria kũingĩra nĩguo magaĩrwo o mũndũ igai rĩake. Witũ andũ no makureme kweri atumia kĩgirĩko kĩao rĩ gĩgũthiĩ nginya rĩ tucokerie abunge arĩa maranyitanire maraiga nĩ tũgũkorwo na ũigĩrĩrĩ nĩ tũgũkorwo na mũcemanio wa naihenya nĩguo tuone atumia aya na athuri arĩa akũrũ nĩ mona mũgũnda wao naihenya alafu tũrie thirikari ona twetereire mũcemanio ũcio ũgakorwo mweri 12 ũtongoretio nĩ mũmbunge witũ Bwana Kahangara ikorwo igi provide security tukiarĩrĩria maũndũ marĩa ũrĩa gũgũthiĩ tukaingĩria andũ aitũ rĩ government surveyors me on the ground ready and stand by thirikari iteithĩrĩrie mathiĩ na mbere na wĩra tondũ wĩra wa thirikari ndũkĩagĩrĩrwo kũrũgama ihote kũdeal na katero icio ta ene shares aya maihũrĩtwo nĩ mĩtangĩko no matirĩ marakua ngoro ona thutha wa kũhũndũrwo mathiĩte gũtabania mũcemanio wao wa mwaka kuo no makĩgirĩrĩrio nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri. Mũnene witũ president witũ mwana witũ tuteithie twagũthaithwo tuteithie na igwetha citũ Ngai tukĩrĩra nĩ ũndũ wa mĩgũnda ĩno na tũtũrĩte twagatire tũrĩ andũ anyinyi tũrĩ ahiki na rĩu tũtirĩ handũ tukĩrĩ tũkũria atĩrĩrĩ na wendo mũnene rekai tũthiĩ ciana ikarĩme onogo nĩ twagĩte hinya.
Leu marahoya minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen na muruna wake wa migunda Alice Wahome manyitanire na mamateithie niguo gukinyaniria watho wa igoti uria watuire mugunda uyu wa eka 8,000 ni wao na makiheo title deed yaguo niguo magaikarage kuo. These people we are talking and saying they are cartel, unfortunately they are within the county government. So we are going there to ask for security to the same people who are there and they are willing to fight us at whatever cost. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Haya, Beatrice Wangui kuma kuria mwena wa Eldoret riu niwe muhotani wa keri thiini wa kihitaitano kia muthako wa Shabiki Vuka Januari mari na Gloria Sakwa uria nawe ni muhotani wa gatatu kuma kaunti-ini ya Bungoma. Area ya mahotanite mundu ciringi 500 na ta uria muthoni wa Wanyeki aratariria. Are mothe wa muthia wa mweri wa Januari, Beatrice Wangui na Gloria Sakwa ni ahotania ciringi 500 kihitahitano-ini gia Shabiki Vuka Januari giothini gia shabiki.com. Beatrice Wangui kuma Eldoret no rio rutaga wira wa biashara ni aremetwo ni kuhitha gikeno giake thutha wa kuhotana 500. Haritwa riakwa njitagwo Beatrice Wangui na ni mucindi wa Shabiki muthenya wa umuthi na nimefurahia sana. Na kuaga ngoragwo Eldoret na ndutaga wira wa biashara. Atumia ara tukoragwo na inywe ni ngumuria na inywe muthake gwa shabiki.com nigetha ni inywe mutuike ahotani. Gloria Sakwa nake ni muhotani wa gatatu kuma kaunti ya Bungoma no rio rutaga wira wa kurima akiuga aronire uhotani wake thutha wa kuigirira o ciringi 50. Majina naitwa Gloria Sakwa, mkazi wa Bungoma. Nikiwa mkulima wa vitu ndogo ndogo. Niliona kwa TV, nikaona watu wakicheza wakisema wameshinda. Nikaamua na mimi tena nijaribu. Mani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Tani nifungue biashara. Niendeleze. Sakwa ni atariria gikeno giake thutha wa kuhotana mbeca ici akioria aria matageretie kunyuguta neti amumaya kwigwatira uhotani. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo muthoni wa Wanyeki. Tugira mwe kwa mwe thiini wa iharo tumenye uria guikarite na kirabu kia Rware City FC na aria matungataga thiini wa ligi ya gikiro gia thi kia Division 2 no mathiete na mbere na kwihariria mbere ya ngucanio ya muthenya wa kiumia kuria magacemania na Green Beret. Rware City makoretwo magumeirwo ni thina wa mbeca, thina uria ugumeire irabu nyingi cia icagi-ini. Urugamiriri wa kirabu kiu ukiuria andu a wendi mwega na ahuri a biashara kwiyumiria na kumanyitirira wagi wa iharo njega niguo koretwo uri thina ungi ona gutuika ndugiritie mathie na mbere na mathako mao. Giki gitu kia Rware City ni funds tondu funds ni ithu turautaga mihuko-ini itu na gikinya handu tondu hindi iyo gitwari tuthietera cewe gia Division 1 ri hira tukire namba 2 ri andu aingi ni makorwo me frustrated na angi magi pull back tondu this is a community based team na hakoretwo na thina muingi muno tukiamba kwira athaki mambe mainuke tugiethe miene ingi ya gwetha mbeca na nituoni andu abaigana ona na nikio roni turacokirie athaki no muno muno na turacokirie ni local players aria itura niguo tu develop imwana cia guku gwitu ona tugici supportaga na imwana cia mwena ungi no ukona ithu turagia challenges cia gutinda tugithie na gucoka tukiuria FKF matuthondekere mutaratara turitinaga na timu atulithakaga na timu ira ci hakuhi na ithui niguo na ithu tukirengarenge kosi tondu kuma Rware. Riboti iyo niyo gutuithiraniria mohoro ma Inoro hwaini. Ngatho muno makiria ni undu wa gwitikira gutucagura. Ndiracokereria